Ndũmĩrĩri-inĩ ĩno, rũhonge rũrĩa rũheaga arutwo ngombo cia mathomo nĩruo HELB rugĩte ihinda-inĩ rĩa thikũ 30 ciũkĩte nĩ rũgũcabithia marĩtwa na mbica cia andũ arĩa maremetwo kana makarega kũrĩha ngombo iria maheirwo nĩguo mahote gũthoma. Ihinda-inĩ rĩrĩ rĩa thikũ 30, HELB ĩrĩgĩrĩire kumbuthũra gĩkundi kĩa andũ 17,000 arĩa marĩ na ngombo ici na matirakinyĩrĩka nĩguo matarĩrie ũrĩa magũcirĩha kwaga ũguo manĩkwo maitho-inĩ ma mũingĩ. Gũgĩkinyĩria mwaka wa 2018, kwarĩ na andũ 85,000 matarĩhĩte ngombo iria ihinda-inĩ rĩrĩ irerĩkana nĩ ikinyĩte ciringi birioni 50. Amesema kama unafanya kazi, kusema kweli ni vizuri kulipa deni. Rĩrĩa ngombo ici ciarĩhwo, mbeca ici icokagio kĩondo-inĩ kĩmwe na gũteithĩrĩria kũrĩhĩra arutwo angĩ abataru mathomo, kũrĩa rĩu mũtaratara ũyũ wĩkururĩtie kũrũmĩrĩra arĩa mateithĩkire kwaga gũcicokia. Thirikari nĩ ĩkoretwo ĩgĩetha njĩra cia gũkinyĩra mbeca ici, njĩra ĩmwe arĩ kũhe mwandĩkani rũtha rwa kũrenga ngombo ici mũcara-inĩ wa mũruti wa wĩra. Ona gũkĩrĩ ũguo, wagi wa mawĩra na mĩcara ya igoto nĩ mamwe ma maũndũ marĩa mahĩngĩcĩte mbeũ njĩthĩ magekora hatĩka-inĩ ya kwaga kũrĩha ngombo ici cia HELB. Arĩa mararandũrwo ihinda-inĩ rĩrĩ mararutia o kuma mwaka wa 1975 rĩrĩa mũtaratara ũyũ warugũririo o nginyagia ũmũthĩ. Ngĩribotera Inooro TV, ngetwo Karo Kĩnyugo Mwaũra.